Come. Asante sana. Adwale hoi. Adikoni wake na konaga wanawitu nyoniana guopa. Tumoga igeshana na ile tumoga abarikiwe. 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 Abarikiwe sana. Tunamisia witoto dote mama kangata tuwe nake abarikiwe. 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 Asante sana na tukaribishe nigetha tuhungurire na mahoya. Karibu sana maitu na nigetha utukaribishe. Baba, Mwana Yesu Kristo, tugukira kinyarene ciaku hwaini mwega, tukiraha wega ona utugi waku gwe wa kirikaniro. Thank you ni undu twarahurire o riria tire baba wa matuine na watuhe mihumu ya muoyo Jesu mwega. Twambararia ritwa riaku Jesu mwega na tugakwira ni wega. Ni ihinda ringi ria kinya Jesu wa matuine na nigetha tuhingurirwo thibitari no itu baba wa matuine ni muheshimiwa witu tangata wa muheshimiwa tangata Jesu mwega. Tugagĩkwambararia na tugagĩgũtũgĩria, tugagĩkwĩra nĩ wega Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩ hau tũkinyĩtie, ona harĩa ũgũtũtwara baba matu-inĩ no tũigĩte moko-inĩ maku. Tũkaneana gavana witũ moko-inĩ maku Mwathani na timu yake na wĩra ũrĩa mwega atũrutĩire ihinda-inĩ rĩrĩ rĩothe egĩtĩ-inĩ Jesũ wa matu-inĩ. Tugagwĩtana nĩgetha ũmũhe herothi njega Ngai wa kĩrĩkanĩro rĩrĩa gũthiĩ na mbere na gũtũtungatĩra, nĩ tondũ nĩ tũramenya no mana ti-itherũ nĩ egũthiĩ na mbere ihinda-inĩ o rĩothe Ngai wa muoyo. Twakirekereria moko-inĩ maku andũ a gĩtũi, moko-inĩ maku baba wa matu-inĩ, tũgũtuĩka a kũhingũrĩrwo thibitarĩ, korwo hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ maitũ mothe Ngai wa kĩrĩkanĩro. Nĩ twakirekereria kũrĩ we gĩtue moko-inĩ maku Jesũ mwega, wĩra wa kũhingũra thibitarĩ ũgĩthiĩ na mbere, tuĩka kĩambĩrĩria kĩega, gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩrĩro. Twarĩkĩrĩria tũrathimĩtwo nĩwe Jehova, no twĩkwambararia na tuge nĩ wagĩrĩire, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na rĩa mũrũ Jesũ Kristo o Mwathani twakũha baba ona twagũcokeria ngatho. Amen. Hurai makofi mega ũguo nĩ tondũ wa Mwathani. Thank you. Wahoya nginya ndaigua gũthioma. Thank you. Asante sana. Thank you. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Try moko ũguo. Nĩ tũkenete nĩ tondũ wa gavana witũ.
Tukanete nĩ tondũ wa gavana witũ. Gavana witũ twauga nĩ ĩmwe ainũke. Nĩguo? Nĩigana marauga nĩ igĩrĩ cia gavana witũ. Asante sana. Nĩigana marauga nĩ igĩrĩ cia Kang'ata. Thank you. Ona heshimiwa yothe nĩ haha. Ona moka no tũkamarora na ritho rĩatha nĩguo. No acio angĩ othe nĩ tũiguithanĩria wega gavana ũtanoka. Twauga Ndĩndĩ Nyoro ainũke. Eko tikũiguithanĩirie. Nĩndagarũrũka. Thank you sana. Unaona huyu Kang'ata wa barua ni mtu roho safi, hana chuki na mtu. Yeye hata ukimwambia kitu anacheka. Unaona bado anacheka. Asante sana. Thank you. Reu tiwe mheshimiwa ũngĩtĩkĩra ndaiko ĩmwe tu twĩna ciana irauga poemu na marakũgweta maita thĩinĩ wa kĩrĩa ĩyo. Ciana mũtiũke rutai aruto mũtiũkange. Manaijĩra hau. Na sasa mkasema mkethesi hivi. Mutieke we. We, aya matena uniform teherai. Urarora ũguo na gũkũ nĩtũraugĩra mũheshimiwa ya ndoa yake. Ona kama coke thutha mũrangi aya magũrũ. Aya tũthiĩ. Mũrang'aitũ karibuni. Twaigana tũtingĩkia tũkuga kũrĩ mũthenya ĩganagwo yarĩ iria no ĩganagwo rĩrĩa yakua. Itũ tũkũmĩgana ĩrĩ muoyo. Mũrang'a nĩ matwĩbe atĩ akũrũ marwara mayaga kũmarora mathiaga thibitarĩ makauga nĩ Kang'ata kĩa magakĩrigitwo mĩrimũ matakũrĩha ona kĩ. Mũrang'a nĩ matwĩ sawa no ti thabuni wa sawa. Ayuthi aitũ nĩ akenu tondũ aingĩ mena kothi maratũraga mũng'etho matarĩ wĩra mangĩka. Kang'ata akameciria ona akamaikia kanyamũ. Mũrang'a rĩu nĩ gũthonga no mũmenye ti gũthonga ngima. Gada tũrĩ MCA nĩ mũtwĩtĩria thibitarĩ tũratũire tũtamĩrĩ tũrathiaga thabarĩ. Rĩu tũtarĩire nĩ wĩrĩ twĩna handũ ha gũthiĩ tũrenda ĩheo rĩtwa ĩtagwo Mama Kang'ata. Ciĩkanandĩka itirĩ marũrũ. Kang'ata nĩ wandĩkaga marũa ona ithuĩ nĩ tũgũkwandĩkĩra no kaĩ tũtirĩ na ũru. Nĩ ngatho nyingĩ tũracokia. Arĩmi aitũ nĩ akenu ona ayuthi nĩ akenu. Ciana nĩ ciranyua ũcũrũ ona twĩna makondo ma haci magakeno handũ haitũ kũrĩ Kang'ata wa marũa. Mutikana tahwo nĩ mũndũ ona ũrĩkũ na maũgĩ make
na mathara ma tũhũ marĩa marũmanĩrĩire na ũrĩa na irĩra cia andũ. Praise and worship team. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Hũrĩra Jesũ rũrũngũ. Bwana umetamalaki. Hakuna aliye kama wewe Bwana. Bwana umetamalaki. Hakuna aliye kama wewe.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũwe Jesũ Kristo twathengerera gũtĩa na gũkomboraria nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku. Twaina twoiga nĩ tũragũtĩa tondũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtĩo tiga we. Wee rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Enda mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ tũrahoya gũkirĩrwo na kũrekerwo nĩ nĩ twĩkĩte thamaki no kĩbagũ nakuo gũkinyanĩria gwakorwo gwĩ gwaku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Thengiũ nĩ kiumia kĩgima kuma rĩrĩa twarĩ nyũmba ĩno. Mũthamaki tũgathiĩ na ngari iria irenderia andũ kaburi na igathiĩ ũndũ cio nje Mwathani, no nĩ ũgitĩrĩte